Mweri muhituku wa keri, President Kenyatta ni athondekire kamiti ya memba 21 iria yaheirwo wira wa kuhariria bururi iguru ria homa ya COVID-19 na kuhagika mitaratara ya gutigirira homa ino ndinatherema bururi-ini. Kamiti ino ikoretwo igitongorio ni Minister wa Ugima wa Mwiri Mutahi Kagwe. Kamiti ino yaheirwo wira wa gutua matua iguru ria makinya maria megutacukio ni bururi ma kurigiriria COVID-19 utherema makiria. Giki nikio gitumi kiria gitumite ene nyumba cia mohoro mende gukorwo na murugamiriri thiini wa kamiti ino. Kuhitukira marua maria mandikirwo kamiti ino ni chairman wa ene nyumba cia mohoro guku bururi-ini Wachira Waruru, uria nowe murugamiriri munene wa kambuni ya Royal Media Services. Ihoya riria ene nyumba ici mari nario ni makorwo ho matua iguru ria homa ya COVID-19 magituo ni gukorwo nyumba cia mohoro nicio thirikari irahuthira kumenyithia muingi uhoro wa homa ino na mitaratara iri hagikitwo. Nyumba cia mohoro irenda ikorwo ire imwe cia honge iria iheanaga motungata ma bata uguo itingihingwo. Kuringana na watho, honge iria itahutagio kana kuhingwo kungikorwo no undu uratuma andu maikare micii ni motungata ma gutambia mai, motungata ma urigitani, motungata ma ukui wa ndege, motungata ma kuhoria mwaki, motungata ma ukui wa feri na iturwa cia thirikari. Ihoya-ini riri ria ene nyumba cia mohoro irenda ciikirwo hari kambuni iria itangihingwo kungianirirwo watho wa wihuge. Gitumi kinene ni gukorwo nyumba cia mohoro nicio ikuhuthika kumenyithia muingi kiria kirathii na mbere bururi-ini, uguo ni motungata ma bata. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Muchoki.